Kũrĩa thomeire na university gũkũ bũrũri-inĩ? Niĩ thomeire Mũkũrũ-inĩ. Ngamba ngaciarĩrwo handũ ha gwĩtwo Kaheti. Kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West Ward. Mũkũrũ-inĩ constituency. Ngĩambĩrĩria cukuru wa primary wa Kaheti Primary. Natharĩ na Stand 1 ngĩcoka ngĩheo transfer ngĩthiĩ ngĩrĩkĩria cukuru wa primary ũgwĩtwo Kĩawaita Primary. Na nyambe ngĩithia andũ othe a Kĩawaita Primary na a Kaheti nĩ tondũ nĩo tũkũrĩte tũrĩ hamwe nao. Ndakĩhĩtũka nĩ ndatongoretie cukuru ũcio wa Kĩawaita Primary hingo ĩyo ndathomaga, ngĩtwo cukuru ũgwĩtwo Gĩthũngũri Girls ũrĩ haha Thĩka haha Kabati Maragwa. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie form 4. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩtwo Moi University hingo ĩyo yetagwo Chepkoilel Campus, thaa ici maramĩta University of Eldoret. Ngĩthiĩ kũu ngĩthoma bachelor's degree na ngĩrĩkia. Thutha wa kũrĩkia nĩ kwagĩire ngũĩ cia gĩthurano cia mwaka wa 2007 nĩ tondũ ndatũrĩte njikarĩte Eldoret, ngĩgerio gũgĩetha umithio. Rĩrĩa kwahĩtanirie ũguo andũ aingĩ makĩingatwo, niho ndeciririe nĩ ngũcoka cukuru tondũ mawĩra maitũ marĩa twarutaga nĩ macinirwo kũrĩa gwetagwo Kimumu.